Ruo rwa mwana rumenyagwo ni muciari, na noguo rugano-ini ruru rwa kieha rwa kairitu ka miaka 6 karia gatuire na cindano ruthia-ini kwa ihinda ria mwaka umwe thutha wa cindano iria gathecagwo nayo kunikira kini-ini mihang'o-ini ya gukura igego, na mihang'o ya gwetha kihonie kiigego ikirehe maumirira ma kiriro, kigieko na ruo. Nyina wa kairitu kau Jacinta Muthoni agatariria uria gwathire. Siringi yaumire itari cindano. Siringi yaumire itari cindano, cucu wao ni oririe siringi yaumire itari cindano iko cindano. Makimoria mwana ni kumeria cindano kana yathikwo. Ndagitari agikira. Ndagitari akira cucu wao akimwira ihinda gukira ni ukunjira kura cindano yathie tondu siringi waruta theri. Magikara hau making'ang'anaga nirio ndagitari ucio macokire kwaraniria na acio angi makiuga mathie mahure mwana mbica. Mathie mahura mwana mbica nirio cindano yonekanire yunikiire haha njũĩ-inĩ. Agathie na mbere kuga ati thutha wa kugiana na thibitari iyo ni amutwarire thibitari-ini wa Chogoria guthinjwo na makirwo cindano iyo ni yarutwo. Macoka mucii thina wa mwana no kuongerereka wongererekire na mamatha woni wa ndagitari ungi guoya wao ugikinyanira. Cindano yari o mwiri. Kiriu kuri mande mwana ni ahurirwo mbica na tukikora cindano eri oho. Yo ni watumire tumenye cindano ndiarutirwo. Na thina wao munene ni ati matire na muigana wa 365 niguo cindano iyo irutwo mwiri. Muthoni akauga ati utuku kwao no kiriro kuona mwana ucio ni anyitagwo ni ruo na gwikira cumbi kironda, Wanjiku ni mahatha na Nyeri, na anyitwo ni ruo kiriro ni maita meri. Ni wona hwai tutiraire toro ni mwana uyu iri akirira akiuga ni aigua ruo twokira kiroko twakora ari muibu mwena uyu. Sister Lucia Jura, murigitani thibitari-ini iria kana gaka gathiite gukurirwo igego, akiaria na thimu akauga ati Muthoni ni arongerera rugano cumbi nao ni mekite uria wothe mangihota kumateithia. Mwihoko wa family ino ni ati Wanjiku ni gukorwo akirutwo cindano iyo na hota guthie na mbere na muturire wake wa o muthenya ta guthaka na mwari wa nyina Nyeri. Handu-ini ha Inooro TV, Narumoru, njitagwo Martin Munene.